Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũcoka na ndĩrehoka no ũrathiĩ na mbere wega. Karen Nyamu nĩ aremwo kũhitha gĩkeno gĩake nĩ ũndũ wa ndeto ciakorwo ikĩmũhanĩkĩra ũtukũ. Ndeto akorwo agĩciana fans ake. Karen has celebrated this big win egwatĩire, na thutha ũcio fans ake onao makĩnyitanĩra na Karen gũkorwo magĩcelebrate this huge win. Ndeto-inĩ ingĩ Karen Nyamu nĩ akorwo akĩruta promise yake o rĩrĩ rũhonge rwa gũthũrima thenema bũrũri-inĩ rũthiĩte na mbere kwagagia content creators. Karen Nyamu saying to comedian Oga Obina ũrĩa wandĩkĩirwo marũa ma kwagagio nĩ KFCB wona aga kuoya license ya gũshoot content ciake atĩ nĩ agũkorwo agĩtacũkĩrio ikinya. Karen akĩmwĩra ndakamake tondũ she will be representing him as a lawyer. We all know Karen Nyamu is also a lawyer besides being a senator. So ũtukũ wa gũkia ũmũthĩ Senator Karen Nyamu nĩ egwatĩra ũhotani mũnene where she has been awarded as the best performing senator in an event ĩkorirwo ĩkĩhanĩka gũkũ Nairobi in Nairobi Cinema. Akiuga it was a humbling moment when I got an award as the best senator ever by the organizers of the event. Karen sharing mbica ici akĩonania gĩkeno gĩake nĩ ũndũ wa gũkorwo agĩpongezwo na njĩra nene mũno, kuonekana atĩ nĩ arakĩruta wĩra ta senator mwamũre bunge-inĩ ya Senate. Ndigũtenderia ndeto ici makĩria na iria ciagĩkorwo ikĩhanĩka ũtukũ wa gũkia ũmũthĩ. Thiĩ na mbere na kũ-like na also turning on your notification nĩguo hingo ciothe ũgagĩkinyĩrwo nĩ updates citũ. Tũcemanie na next one.